Wi muruto uriketie KCSE na nireda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni International College na ni maragwetera courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimo 0708287474 kana wikire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by na dagika 15 Madhao kimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya, ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothio yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi ya we mwega muthikiriria. Njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. Kameme Classifieds. Mwarimu ni wandikithitie endo akurugurwa Teachers Medical Scheme. Mutaratara wa kwandikithia dependents ni muhuthu. Hora *865# kugerera Safaricom kana Airtel. Urumirire makinya na wiyandikithie hamwe na endo aku. Huthira link iria waheo gwikira maratathi maku ta certificate ya kihiko, birth certificate cia ciana na aria mena miaka gatagati ga 19 na 25 wonanie marua mao ma cukuru. Hora *865# umuthi niguo ugitire family yaku. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classified. Robi, Bahati, Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Sheshe ni Noemwe, Kameme Kayokamuige. Karibu Sana
darasa kimalikia mulimo irathimo ciao mokamanyotie kimatwikira ethima thutha-inĩ makĩndĩa wega na ũru ona korwo andũ mariganĩrwo nĩ wega ũrĩa twamekĩire rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo na wega ũcio nĩũgatwarĩrĩria thutha-inĩ twamekĩire rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo na wega ũcio nĩũgatwarĩrĩria thutha-inĩ na tondũ Ngai wakwa ũnduĩte o ta tawa ũrĩkagĩra makinya ma andũ othe rĩrĩa ndũre njĩkaga andũ aku wega na wega ũcio nĩũkanjarĩrĩria thutha-inĩ ona korwo andũ mariganĩrwo nĩ wega ũrĩa twamekĩire rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo na wega ũcio nĩũgatwarĩrĩria thutha-inĩ nĩũgatwarĩrĩria thutha-inĩ ona korwo andũ mariganĩrwo nĩ wega ũrĩa twamekĩire rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo na wega ũcio nĩũgatwarĩrĩria thutha-inĩ irĩma-inĩ kariera na kũkwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenyainĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ Elijah John Hallelujah Elijah John Hallelujah Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire Elijah John Hallelujah anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra mũthĩ
kuona iguru nawe gutiri ukiwana take niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru kumuinira muthi wathe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nawe gutiri ukiwana take ngumuinira muthi wathe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nawe gutiri ukiwana take. Hallelujah. Indiria dina mavena na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno indiria dina mavena na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno kumuinira muthi wathe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nathi gutiri ukiwana take kumuinira muthi wathe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nathi gutiri ukiwana take kikirio migwi ya uru nyitaga yothe kaunanga kamiundura na ihenya gatigo nie ndiore kikirio migwi ya uru nyitaga yothe kaunanga kamiundura na ihenya gatigo ndioreire kumuinira muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nawe. Good morning. Ngumuinira muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nawe. A very good morning. Ngumuinira muthi wothe ini Ngai ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nawe. Oh my goodness, I love that. Elijah John all the way from Gatundu North. Ego moinera nie omuthi noke na rucio tondu Ngai ni Ngai. Cover ya Jeff Mongai. Jeff Monga. A very good morning. Good morning. How are you? Ate? Unero go kinyere. Special dedications to you, Modikereria. Oi. Ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nathi gutiri ukiwana take ngumuinira muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu kuona iguru nathi gutiri ungi na Ngai gutiri ungi uhiana tawe iguru nathi. Thengio muno ni undu wa rwimbo rwega muno na ihoya riega tukienjereria muthenya wa umuthi. A very good morning, the 28th of July 2025. Mbona kuna ka Friday, man. The 28th. Muthenya wa Jumatatu iria hiana Friday. Ndio kana ni volume yako iguru ni undu wa kumenya ati Ngai ni Ngai. Muthenya wa umuthi ni atuhete muoyo. Gutirio kiwana take ngumuinira muthi wathe. Muthenya wa umuthi tukienjereria tabarira ya gucanjamuka na rwimbo rwega muno nyambe ngunyite ogani na ngugeithie uhoro waku no uhoro wa rucini. Ngai ni akomenyereire kuma itigana muthenya wa Friday.
niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha oguo hiana akanyenda akanjohera mehia makwa akamenyerera weekend yakwa ĩrarĩ horeru mũno makĩria nganogoka mũno makĩria na nganyiha mũno tondũ nĩ njũĩ ti kwagĩrĩra no nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai akanjiguĩra tha na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ akahe muoyo na akahe gwa kũroka ti atĩ nĩ ũrĩa ingĩroka na njĩke wega mũno makĩria woi mũthoni woica nĩ Ngai kũnjiguĩra tha oguo ndariĩ akona maitũroka kũrĩa gwa Kameme mũcanjamũke na Akenya na athikĩrĩria na nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na mũmbithe yothe handũ ya rũma na ngamenya ti atĩ nĩ wĩra ũcio ingĩruta mũno nĩ Ngai gũtua ngacokeria Ngai ngatho nganyiha mũno na ngauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo muthikĩrĩria wakwa wa Kameme kumania rĩu nginya mũthenya wa Friday ũracanjamũka wĩ mwena ũrĩkũ kana nĩ onire hakoroka kana ndũrĩ hakoroka ndũkamake ngwĩraga we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai na Ngai no nginya auga na amina tondũ icio nĩcio ciĩranĩro ciake kiumia gĩkĩ tũragĩhotha na tũragĩtegera Ngai hamwe na favor na gwĩtĩkĩrĩka tukiumagana na tũgĩcoka tũgũtwarana na Ngai twĩna Ngai mũingĩ Ngai wa kiumia gĩkĩ gĩa kũhinga mweri ũyũ nĩ Ngai mũingĩ mũno gĩtũmi nĩ tondũ twĩ muoyo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ twĩ sawa rĩu tũngĩkiuga gũtikĩrĩ na Ngai mwega nĩkĩ niĩ ndakwendithĩria a happy very very lovely week full of God blessings wone kana wone na wĩtĩkie oh yes wĩtĩkie ũkuona kana wone tiga kũria rĩu arauga tuone Ngai tũramuona twĩkona tũtirĩ na gwa kũroka nĩgwĩkuo nĩ ũkũroka ĩtĩkia atĩ nĩ ũkũroka ĩtĩkia maũndũ maku nĩ makwagĩrĩra ĩtĩkia wĩ mũrathime tondũ nĩ ũraigua wĩ muoyo ũcio nĩguo tonga ũrĩa mũnene mũno 20014 Kameme FM official fan page on Facebook a very good morning mnaniona stop silent listeners a very good morning diaspora we love you mwetekero ne teri wako na muigithie gũkũ gwitũ gũkũ nĩ kwega Ngai atwarane na inyuĩ a very good morning ithaa rĩa mbere tũigue kana gwĩ ciai ithaa rĩa kerĩ twĩna mawakiri aitũ nĩ magoka matũnore arĩa aingĩ ũmũthĩ nĩ magũkorwo me magoti-inĩ matongoretio nĩ Harrison Kinyanjui no ningĩ o gĩcunguruma kĩega mũno makĩria nĩ gĩgũkorwo gĩgũkũ nĩgetha tũcanjamũke na tũnorwo kĩwatho nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8 good morning na niĩ njĩtagwo Gladys Muthoni wa Kĩromba. Good morning. Good morning, baby T. How are ya? The eyelashes are lashing. Oh. No, just eyelashes. Yeah, they are lashing. Amen. Yeah. Ohana wega na eyelashes ijeroi. Yeah, utakuigura maitho. Yohana riri. Kajoli. Jolly to the world. Wasokare wakihana Karani the official soul. I'm hosting learned friends. Yeah. Aduathomu. Yes. Muno gutokira na kuraya muno. You look like them. Nini nao. Kwanza ohana rere. Nini ndiramera order Mr. Kagushi. Yes. Honorable member, you are out of order. Yeah. Dr. Adrian, order. You are out of order. Degwajiro, please. Yes. He's your road show. Order. Hini Kameme, please. Wow. Order. Tea Master. Oh, glory be to God. One of the learned friends, Tea Master. Thank you so much. Good to see you. Good to see you looking wonderful. Thank you. You're looking beautiful. Same there with the college jacket. Awesome. Weekend yakwera yanagatea. My weekend was superfluous. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire nake ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega mũno. Ngeithi nyingĩ mũno njamanĩtie na andũ left right center. Thank you. Atumia ndacemania na Wafuru Gospel na maragorire handũ bara. Oh. Wai tũgeithĩrie mũthoni. Ngeithi nyingĩ mũno. Yes, I had a fabulous. What about you? Niĩ weekend yakwa ndĩrarĩ mũhoreru. Ndĩrarĩ mteja. Tondũ ndiacongire. No wega gũikara ũkĩmenya nĩ ndĩrarĩ mũrĩmo na rũraya. No, by the way.
na ndakinyire mandate eno like this ngioka njokite wira Yes. koguo ndiacungire riu gugikinya Friday ndaguriro nyama haha Garastero nikinyita na oba na shoti na muvaite ningiona andu acio ta marenda kuria happy mbana uthi auti igua hoi ikinya thaa 11 ni ndacungaga kinyita makauga ndi mukuru ukurite muno rundu wakome oba koiga yonge geikara mweri uretue wina jetiragia atia gukoma mweri woka ngithikiriria mwiri wakwa ngiingira ngicunga na ndiracunga na ndirakorwo ndina kiumia kana weekend njega na ngacokeria Ngai ngatho Kaboguo acungire 000 I was indoors full time Kaboguo acungire maundu maria kenyita mekire thutha ucio ri corona ni kana dirari na faga forget about that. Yes, mommy. Hi Wajiko. Hi. Hey. Good morning to you. Na ndaigwa kuga atiriri na nyitagwo Stacy Wajiko wa Wajiro. Tauga Ore uga marito maku mothe. Gladys Muthoni wa Keroba ni muthuri wakwa mutigaire guka Keroba ahuruke ohoro no riu muthe ni njoroge agagicokia handu gateine no miaka sebete ni agwicokia katararirikana roja nyithe roja wewe sawa no washikire reke tugocithio ucio hurukite wewe sawa yashikire haya twire maritwa na nie njitagwo Stacy Wajiko wa Wajiro. Good morning. Good morning. How are you guys doing? We are good. Show ya thaa mugwanja cio tuku njitagwo Stacy Wajiko wa Wajiro ndadi ndiramenya wega bara magao Choko wagethaka uguo ta windunyu weekend yakwiragia na gatia weekend yakwirari njega biu kanyatha gaka ndukwenda aikarie a Kenya na kuria na Kenya makuone no manyone yeah at least bring the camera because ndora harega ndakweria mundu areoha mundu agoka komboka na opportunity wesuca hokekeire tukingi guku giukeke umbukite na opportunity tora hau yohete kahurio ri mwene hongo kahura Go Stacy. Hey, good morning from Stacy DJ. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru. Go Stacy. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru. Muinero muthi wathe ndi muinere rucio noke tondu kuona iguru nathĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra muthi wathe ndi muinere rucio noke tondu kuona iguru nathĩ gũtirĩ ũkĩũgana take 1 2 3 kamata hatutaki kukuzoea ndio siku yenye utapata show wa kuone mara nyingi na mingi manze sema amen yeah sema amen tena one time you'll be a great presenter amen from your mouth to God's ears. Alafu kuna show nilikuwa natakanga kufanya na sikufanya uifanye hiyo siku ya kutafutia watu by the way hai jitego Stacy wa Wajiro wego wetaka muthuri muraihu right mutugu right kiro about 115 takenyita right utarena right atenyitiriro hau ndukaume mitambo-ini reke tukonyitithania na igego riaku hi kairetu how are you ugire urenda mutugu right Ora tuona twire right to twins okay na twake right tutukanie right kuike mutumia wina kana ni kurathimwo right thank you na mutikoragane right nyitirira hau good to see you karibu sana asante sana good to see you too you ready for the week very very ready umekula Spencer ndio tunakula sai weekend yako ulipika weekend ilikuwa on tago huko huko okaguo ndunaruga mami asa ndirarugire urarugire ke sweet ngima mucere mundu mukawagaire family asa tago huko huko atwira we tago huko huko no ne magiuka magathie tago huko huko eno niyo miaka ya ageni wa Wajiko shosho itocera ni ajiraga uguo na ni ahurukire miaka ya ageni ni ino
wakinyia ino ni itu ni agwetha itho na kugia twana na kurugira baba ageni no maroka ndugetigire gutwira kare ngima ya Spencer ona ageni magucerera ri ngima ni ya mutu wa Spencer ukamarugira wega na tomani tomatumbo boco okurikana kiria weriragiria ireke ageni marie ageni mekuhuna ri mainuka maria kenu oguo turetikiraniria ta bururi ati wona wacererwo ni ageni mutu wa ngima ni wa Spencer na reke twetikanirie ta bururi na kuraya na Kenya ati wona wacererwo ni ageni mathata maya ginger no guete na shufe no ngemu muno ya tumor ne ginger tea mashani ma Ellen premium tea. I also believe I'm premium. Yes, you are. Usai goja mtu akuja akwambia ati we ni premium. Atakwambia hiana thege. Hiana boko. Nduimenyaga. Nemenya. We wakahare. We are premium. We are premium. Yes. Na mashani ma LNT uramagora dukaini yothe hakuhe nawe. Flavors itiganite ta ginger ta gauthi na hena pure. Ni marethagathaga tondu demand iguru muno maturehere hibiscus, maturehere green tea na maturehere tea bags. Yes. No ni nyendete magutherũkia ngecungira. Moka wega o mundu na preference area yake ni undu wa haraka. Yes. 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Na mamata gauthi ni kuma 15 grams, 50 grams and 250 grams. Rose wa LNT please ekira ginya 500 grams mata gauthi niki my sister na dwanya daro tukoragwo twi chap. Na no magure kuria gugwitwo Samwest Distributors, Visual Flames Wholesalers, Kanini Wholesalers, Gawanji General Shop, Jadi Stores kuria Soweto, Ebo Gods kuria kwa Soroki kuna ne wagwitwo andu agwitwo makorwo me berata muko ajati. SK na Faka Thika Road, Junior Wholesalers Githurai na Safari Pema Wholesalers nigucokereria na supermarkets gikwira wona wagura mashani ma Ellen Premium Tea mambo yako inakuwa iko sawa marakwira majani chai halisi ogenda kumenya maigi ona ogenda go stock mashani maya muiga wa ABC stores kuria Karatina wendo goithagia jeshi horana beno 0769 915 917 0769 915 917 very fast tupeleka kwa Top Care tukunywe shai. Yes, Top Care Lands Kenya ino nayo ni kabuni yako ya migunda itaburikana guku bururi-ini. Top Care Lands Kenya ni maratura mena migunda kundu gutiganite iria marakondia na thogora mwega muno wa mbere unyite haha. Top Care Lands Kenya ni kabuni thurimitwo ikahitukio na ikanyitana ginya na bengi ya Equity uguo no tari mbeca ni ukurihirwo ni bengi we utigo kirihagira bengi wona wari ha deposit magagwitikiria uthie na mbere na gwaka. KCB maratwira ate tone jo ni maratuhe gombo. KCB na maratwira mena Mavuno Tea Loans ino ni ya murimi wa macani we kirira fatara wika no gwikinya ruhonge ruothe rwa KCB hakuhi nawe nigetha utaririo makiria uhoro wa KCB Mavuno Tea Loans. Simple. Yes. Wakinya kuria ni ukuro maraheana ngombo ginyagia cia milioni 3 ici ni secured na wenda ginya unsecured KCB Mavuno Tea Loans mario nacio makugurire ginya runi rwako rwa sako. Thank you. Negera namba ya Top Care Limited. Namba ya Top Care ni 0708 Again. 0708 000 Very good. Nigucokereria thutha wa cai na maundu mehama NCBA digital onboarding na nigukorwo ngikwira wae ugukorwo ukimenya ni matwikite very digital no tone ndirakora korwo ni cai tanie na muthikiriria uyu urakura ginya atumia a maito itu ta nyina wa Juma nyina wa Hana Juma ekorea UK. Yes, Milton. Atuthikagiriria mirigiti. Oi mata tha ici metoro. Asa me matha mere thutha. No we endire tondu ndari kundu kungi arathie ri. Ehingurite oka mwene ni ogutu. Murigiti ro wa Raymond. No, ria shai. Okireherwo ni LNT. Riu ni twaigirira thaburia ya chai ni mbereka ya chai leta hiyo chai kwa mukutasari katika pilka zangu nigetha mamu wa Juma ndagakeigue kiria ri wa Hana Juma ndagaigue anyoto ena thina murengeti-ini ri katika pilka zangu kuma twatigana nawe Friday kumbe tu Friday tukiria rwimbo haha ri munene witũ wa bũrũri ri Rocio munene witũ wa bũrũri ri emwe kwa emwe
akioya ndege icio ithuĩ twĩ gũkũ ithuĩ tũgũkũ tũrarĩa rwĩmbo na Kubai Baby T The Bull Stacy nake rĩ akioya ndege ndaiguire nĩ ndege icio ĩngĩigua ithano Ngai wa matu-inĩ cia gĩbĩrĩrĩki bũrũri ũyũ nĩ mwega gũkũ kwĩna mbia ngari reke ciumane thutha ũreciria ndege nĩ ciathiĩ na ngari cia magũrũ ũreciria mathi kũ hĩndĩ ĩyo maumagarania guothe acio mathio Masai Mara na Tamaka nĩ ndĩrĩ Masai Mara ndirĩ ndathi Tamaka nĩ ũrĩ cera it's a very nice place rĩu rĩ nĩ ũrĩ wathiĩ ndiagethire nake online nake online athiĩ rĩ ũreciria athiĩ gwĩka atĩa mũnene rĩ kwĩ nyamũ ĩtagwo wild beast migration nĩ ikĩraga tiende ciambia ciambirie ona tũtarĩ twaciarwo nĩ ithiaga ona hĩndĩ ya mũtigaire Kenyatta ciarĩ okuo ona Uhuru wa Kenyatta nĩ arathiaga kuo nĩ ũndũ wa kwendia bũrũri ũyũ na ũhoro wa tourist ona akĩarĩ kuo no rĩu we athiĩ rĩ ndathiĩte ta andũ aya angĩ wethire ciathire ikĩrũganio ma cikĩrũgamio nĩ borithi maborithi ici nĩ iheaga oranji ani kũu no nginya marĩa no nginya okorwo nĩ marĩire wild beast ng'ima cikĩrũgamio cikerwo mungoje gwikinya githaa gĩa thaa 8 rĩ mũnene akĩgwa na ndege harĩa ciarũgamĩtio rĩ hagĩkĩrwo karũrigi agĩũka atanarenga rĩ ndĩrona ta mũramũigĩrĩra aca atanarenga rĩ akĩamba agĩka speech no nginya aciarĩrie na arĩrie Caina ũrĩa wokĩte akiuga atĩa akĩra rĩu Caina nĩ Caina eraga nataka mjue ya kwamba rogamete wakio nataka mjue hĩndĩ nginya arathuna guoko ena tha ndaigua ndiamenya ũrĩa eretwo no ndaigua nĩ ya milioni icio 5 million no anga Rolex no anga Rolex ya milioni no mũndũ nĩ acokagia akaheo mbia ũngĩenda ũguo ikaranga maũndũ mangĩ ya gũthiũra mathi no acokie tũheo mbia twĩta bũrũri milioni 5 nĩ mbia nyingĩ we maybe 6 million there about which is okay yes ona ũtirĩ mũndũ ũtendete jewelry ekorwo investment ĩyo ikarĩtwo rĩu akĩrũgama akĩamba kwarĩria rĩu atanarenga nĩgetha launch akĩamba kwarĩria Caina hamwe nake na wild beast ici akĩmera nataka mjue ya kwamba the first man was found here na the first man no nĩ Adamu na Eve athikirwo gũkũ na mera mkienda mrudi tena nitaonyesha mali spirit zao zinalalanga aja rekedie bũrũri ona nĩ andũ maroragia nĩgetha macoke agagĩcoka uga anga nĩ ciathikũririo matiraciona arĩkia rĩ kũheana speech rĩ akĩoya magathĩ akiuga in 5 4 3 2 kata akĩrugũria nyamũ migration nĩgetha ciethiĩre rĩu andũ maraugaga nĩwe wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩ warugũria na nĩkĩ the don wakĩndigire na nĩ ngũrandire ndathi Masai Mara no ũndũ nĩ wathiĩ nĩ ũgũbangĩra ũthiĩ no andũ nĩ maroragia atĩrĩrĩ ici ciarũgamĩte haha mbere rĩ cioneka tarĩ andũ mekĩrĩtwo nguo tondũ imenyire atĩ irũgame gũciũra ciagĩkinyaga handũ nginya ikĩenda kũhũra makobi ũkorwo nĩ andũ nĩ mekĩrĩte nyamũ ici cia gũkeni ciana tondũ ciatuĩka ithia ĩmwe yarũgamire
Rĩu tũrĩ o hau rĩ katika pilka rĩ rĩu tũgĩo kwarĩru Friday twĩ gũkũ Saturday nayo rĩ Saturday na Sunday ndionete toro wagweta hau amethu mũrataguo Ngai ona to mũrata you know he's my senator yes no akwanyu Nyandarua my senator and he's a very very good friend yes tuokĩrũgamĩrĩire rĩu wa Mũnyoro atarĩ kuo haya ndiũĩ ndakora ndĩrarĩ shut down biũ rĩu ndakĩrĩ gũkũ akĩũrũra ũguo arathi na ũkũmũranga Ngai marathiĩ Ngoda ĩ haha kamũkabi ndiũĩ mathiĩ rĩ maikaragĩte hau makĩhutubia andũ rĩ marakorwo nĩ borithi kumbe ona methu no ateng'ere Ngai methu aratuĩkanirie mũgũnda kwa nyina ya mothi oi mwana itu aratuĩkanirie mũgũnda gakumĩrĩra bara kũingĩra ngari yake rĩ ĩrahũragwo live bullets no that's uncalled for shindo rithathi cia biũ Ngai arahona kũmũraga ni netaguo tondu rure rithathi ya biũ rĩ ĩtakĩna no rithathi ndĩrĩ core rĩu nake methu ahonoka ciarera rĩ gwĩcira rĩ ona kaũndũ gwĩcira gũtitimũrwo kũu rĩ kwatitimũra nginya tombo arauga atĩrĩrĩ mũnene wake ugire tũhũragwo kũgũrũ niki aroria gũkũ kũngĩ gĩthũri ũragĩra kĩ oh that's very fun imagine no that's shameful very shameful very ona ndigwĩcia nĩ atigĩte kũinaina kai ona ti ũguo kai Kenya ĩno arĩ yaũ ti itũ ithuothe nĩ itũ ithuothe no bati gũthiĩ mũcemanio nĩ everyone gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ mũcemanio democracy ĩrakĩhingĩrĩrio nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrĩrio mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwaria kĩrĩa kĩ ngoro na kĩ ngoro gĩtihotanaga tũtige kũragana nĩ ũndũ wa siasa imagine tũtirĩ twakinya hau imagine bũrũri ũyũ witũ tũtikinyĩte kũu hapana bado maũndũ macio tũtigagĩra Putin na acio angĩ mena kũu na Museveni na acio angĩ tũtirĩ tũrakinya kũu anyway Ngai amũgitĩre tondũ Ngai nĩwe ũĩ karenda-inĩ tũkahurũka rĩ Ngai nĩwe tũĩ ithuothe amũgitĩre mũno na arĩa marakĩrutire wĩra ũcio rĩ Ngai egũtigwe Ngai onao rĩ nĩwe no andũ rĩu tũrĩ o hau rĩ kũrũria nĩ mũmaku nĩkĩ Ngai maũndũ marĩa rĩu mambĩte no menya ũrĩa nĩ ahikire mũnene witũ wa bũrũri rĩ nĩwe nĩ ahikirie baba baba nĩ athire kuo na akĩhikana ciana ng'ima rĩu nĩ ta mataraigua ũhoro ciana ici ahikire nacio rĩ nĩ ciambĩtie maũndũ ta rĩu Sifuna rĩ Sifuna nĩ arambirie kuga ona korwo nĩ twahikire gũkũ ithuĩ ũmenye twokire tũrĩ agima to nginya tũkorwo twĩ gũkũ tũtirĩ thirikari-inĩ ona kĩama gĩkĩ gitũ rĩ gĩkĩ gitũ gĩtirĩ thirikari-inĩ ũguo mũtigũtwĩra maũndũ mau mothe marambia gũtwĩra na ndĩratiga ndaigua atĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ agũrutwo wĩra nĩguo kũratuĩkaga nake nyina baba rĩ nyina rauga aca kĩu araria rĩ nĩ nyina ugĩte Baba for governor. Maũndũ mau mũraigua Sifuna akĩaria nĩ kanua gakwa kau nĩ kanua gakwa na arathigĩria gĩtĩ kau nĩ kanua gakwa na mothe merĩ na ti makai na mũririkane atĩrĩrĩ ndamwĩrire kĩhiko gĩkĩ twarĩ na contract gĩgathira 2027 Ngai wa matu-inĩ kaĩ kwĩna wagagu ĩ wona kũroria araiguaga atĩrĩrĩ ũngĩona ũguo baba nĩ ambĩtie gũthiĩ nja ndarĩ akorwo thĩiniĩ ona mũnene athiĩ world beast rĩ baba akambia kũrehe athuri nyũmba nĩ mũnene arera thũkũ kũrĩa Adamu athikirwo mũnene akĩrengana magathĩ kũrĩa rĩ agĩthana na beast irũgame rĩ baba nĩ arĩire Ben 10 baba arorũra nyũmba na kĩrĩa na ka miniskirt na ndera sasa unaona unachezwa bado baba aramarora online akona ndio anakata wewe mbona wekere mkono sema tuko pamoja sema yeye anaongea mambo ya chama oi Ngai wa matu-inĩ no tũrĩ o hau rĩ ũcio akamaharia ũcio kĩu nĩ gĩthĩi ũcio rĩ ũcio na amenya ũrĩa areka ũcio anyua vipa andetagĩrĩra magical Friday ate anyue rĩrĩa yoka remo nĩ socialite iria strong
Aya Riu tuikarite uguo katika birika cia kwari. No ina kyo githomo nikirehete wari mwari. Githomo gikia free education. Ona tukwaririo horo ucio. Nikirarehe wari mwari muno. Nikirarehete thina. Tondu riu badi era thirikari gutingihotekeka. Na ni mwana wa baba. Nake baba arauga githomo gia free, it must be there. Yes, kuma primary ginya university githomo gikorwo ho. No riu ri hena mutumia wiho tutirona taraigua mutwe wega aretwo Honorable Jemetia Sergenyo aroiga atia araugire atiriri ati githomo gia free ni tuhu ati kirutaga ciana tuhu gitumaga aciari matuike tuhu ungitwire cio ti muthomu turehere mundu ungi wina mutwe mwega tigana nacio riu atire mundu ungi muthomu tondu mundu raru tigarite muthomu ri kuratuikire mundu arakorwo ari athomu ari athomu fiu aratumirire kiugo kiu kimwe tu gia githungu I'm going to dismantle you ke tiga tu I'm going to dismantle you. Riu githomo ni turathoma gia free munene wa bururi araiga atia we munene wa bururi ri munene wa bururi gwa gitingihotekeka ngai no uria baba araugire ni githomo no nginya gikorwo kuo reke ni makukirora aya tondu auga githomo gia tuhuri ati gutiri mundu giteithagia no riu ningi ndirakigwa munene wa bururi auga niki ni gikuhotekeka githio free nake arerirwo ni badi makiri ni maguka na badi niwe wake amwirire munene maundu maguragweta matingihotekeka tiga gutwirira riu ithuĩ tuikarĩte ũguo rĩ riu twagĩcira maũndũ nĩ mahorera andũ matiruna gĩthomo riu tũhurũke tũraigua I will dismantle you kehe gĩkũ kĩha kĩrĩ ngwĩciria kĩmĩena ya mũrang'o ũguo ndiũ nĩ atĩ araugĩte arerwo Nyarkankang tatiga wĩigue rwembo ciragĩrĩria gũthondeka ng'ano ici Nyarkankang eko aikarĩte ũguo ngwĩciria nĩ thimũ arahũrire arera mo MC ũcio wa Ngĩnda wĩtagwo Anga Mwangi arera Mwangi reke ngwĩre koguo na nĩ mũthuri ni Jehova haya amwĩra I'm going to dismantle you ũyũ ũrerwo nĩ MCA koguo ti kĩhĩ ndigwĩciria no ndũngĩmenya rĩu acio nĩo arĩa marerana nĩo mangĩmenya haya ona Mwangi ndimũĩ mundu haya cio rĩoĩ haya tareke tatiga wĩigue kai Yes. While you are abortion, don't you did one mau. If I target you, I will dismantle you like a kihe. Go away. Go ko dismantle kihe, and you know me, I don't use my one. You come and now the recording, all record you told us you walk and I believe you go to Watuara, and I have dared you. Tashokera. Tashokera. Yes. While you are abortion, don't you did one mau. If I target you, I will dismantle you like a kihe. Go away. Go ko dismantle kihe, and you know me, I don't use my one. You come and now the recording, all record you told us you walk and I believe you go to Watuara, and I have dared you. Ũguo naguo weekend itũ ĩrarĩkĩrĩire harĩ kĩmwagi atarĩ areyũrĩria nĩ mũthuri atwarĩra coguo recording ũcio nĩ ekũnyita rĩu recording ĩyo nake mwerũ arauga atĩa Mwangi ndarĩ araria Kiki dismountagwo atĩa karutwo mũrĩmi kĩhĩ indo ciakĩo ciothe cikocohetwo na cukuru tathaka kanyamũ kau ti koru no nake mwĩrũ akirĩte ũguo atĩa kana nĩ gũtĩa maguta arĩa na nyue matirĩ na ciugo cia kuga
Hey, kai tuiku. Twe Mwagi arenda akuga atia. Mwagi totire turamenya niki araugite. Tondu arenda ndakagote mboco. Agwete maua. Tondu nginya korwo nake Mwagi amubangite kuoka undu. Amenyeka. We Mwagi ukwenda akuga atia. Mwagi na ukenja oruga. Ndenda kuigua miena eri. Okuwete arenda kuga iriku. Reke tuigue. Mwagi arabangite kuga atia. Reke tu analyze speech ino. Yes. While you are abortion don't need wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kihik. Pause. Koguo ari horo wa mboco no mboco ti wa maua. Koguo mboco itikahutio. Wari horo wa mboco, abotige tucoke thutha handu itananyita. Kai. Botige. Yes. While you are abortion don't need wa maua. If I target you, wari horo wa mboco no ni ndire wa maua ni mundu. Oh yes. Esther. Emubuge wa maragwa. Oru arero arie wari horo wa mboco no menye ni ndire wa maua. Koguo ico tarero ndakahutio horo wa mboco. I will dismantle you like a kihik. Go away. I will dismantle you like a kihik. Go away. Bado mutaranyita. Botige. I will dismantle you like a kihik. Go away. How? No, hena ki. Go away. Botige. And how do I really understand? Dismantle kihik. Go away. How no reda kunyita yo neki arauga. Go dismantle kihik. And dismantle you like a kihik. Go away. How? Hene ya gufatara gudo. Tabe tukude to analyze MC uyu wagi da Mwagire Maina to eto Mwagi ndokiuga kaundu meni. Wow. Ate udismantle you like akihi ate no recording itoro kwi show riu Mwagi atware kwi cia show record ciae go dismantle kihik. And you know me, I don't use my one. Ni kumenya no thie recording utwarire show kana borithi ru ngeuta gutwara. Keturugia ida. Please. Atwarire show mawakiri ni megutucokeria kiu. Turenda kwaria uhoro wa free education. Maundu ni maingi makoraga andu a Ngai. Na muturire uyu ni uri mwambato na mikuruko. Mundu ugaga ate humble yourself before the Lord and he will lift you up. Gwesi alu no tucenjirie ritwa. Ndire na kindu gia kuga terire kuigwa Mwangi we arabangite atia. Nĩ thaa ithano. Reke turore riri. Mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Tareke turugie itha tugerie kwetha Mwangi. Tuigue we Mwangi we ũraigĩte atia. O rĩu Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. I want to tell you Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just calling you and he has told Ichung'wa and company in parliament. Githomo gĩa tũhũ kĩrĩa Moi wa Kibaki atigire tũthondekera, Uhuru wa Kenyatta agĩũka agĩtwarithia na mbere, William Ruto nĩ araigire nĩ ekweheria. Twathire tukiugaga pesa mfukoni, kazi ni kazi, maheni. Sisi tunataka tumuombe Mheshimiwa William Ruto kwa sababu kazi imekuwa ngumu na imekushinda. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure. Waachia hapo. Kama imekushinda wewe waachia hapo ili mambo mengine yaendelee. Oma, uigiririku no shaba.
Oici wa kahua ithei-inĩ ngũrani kũrĩa Kĩrĩnyaga kũraraka arĩmi na marĩhi marĩa manoragwo ona kana kũgurario nĩ nyamũ cia gĩthaka kũrĩa aikari a Transmara ya mũhuro kũrĩa Narok matirĩ marakinyĩrwo nĩ marĩhi macio ona thengia ya kũrekererio. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ na ũratũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba ya DSM amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte nĩ kwambatĩra gwa ciĩko cia ũici wa kahũa iria ikoretwo ciongererekete na mithi matũra-inĩ ngũrani mwena ũcio. Arĩmi aya marakaĩra thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri ithei-inĩ cia kahũa mwena ũcio nĩ amu arĩmi nĩo marandĩkithia hathara rĩrĩa ũici wa kahũa watabanio nĩ ekinaĩ. Ndirona ũrĩa ũngĩiya kahũa gakonyore ũngĩtwara kũ no ũthiĩ kũrugĩra mwana. Ũguo nĩ kũmaanisha andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene no mokaga kũbibinya ithuĩ arĩmi anini tondũ kũngĩbotekeka atĩa we kahũa kaiwe na nĩ gakonyore gatwaragwa kũ. Nĩ tũraigua tũkĩbinyĩrĩrĩka bingo ĩrĩa tũrutĩte wĩra ũkagũra ndawa nĩ ũkuire thirĩ ũgatwara kahũa society kagacoka rĩngĩ ũkĩthiĩ ũgakora nĩ kairwo. Kĩoguo ũndũ ũcio ũgatũmagia kĩrĩa twenda nĩ security, thirikari yongere security nĩgetha yagitĩra indo citũ tũkabenefit na indo citũ. Kĩoguo kũngĩtuĩkĩka matirongera security nĩ gũtuĩka thithi na itũkerorĩra andũ no rĩrĩa twĩna ciana irathoma nĩ nguire thirĩ nĩ tũrenda gĩa kũrĩa nĩ tũrenda gĩa kũnyua nĩ tũrona ũrĩa uchumi ũthire igũrũ. Kĩoguo tũkarigwo atĩrĩ rĩngĩ ya kuongerera security kama nenda ithuĩ tũkaumĩrĩra kũ. Nĩ ciĩko ikomithĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo Gĩcimũ Gĩthĩnji akĩenda ũrũgamĩrĩri wa ithei cia kahũa mwena ũcio kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri muoroto-inĩ wa kũhukia ciĩko icio. Nĩ ndĩrenda gũkũmithia ũici ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiku wa kahũa na to gũkũmithia nĩ ndĩrenda kũria bonge cia ũgitĩri makorwo me macho ona magĩkorwo me macho namo arĩa marũgamĩrĩire kahũa mabana ta kamĩtĩ cia kahũa nĩ makoragwo makĩmenyithia OCS na OCPD rĩrĩa mena kahũa thitoo-inĩ ciao nĩgetha gakagitagĩrwo nĩ thigari. Na inyuĩ mũtigakige thitoo mũno nĩ kenda ngwe nebenya nĩgetha mbeca icu cigwe akaunti-inĩ iconsolidate ni iringe mũrĩmi wa kahũa kabewa mbeca ciake inyitanĩte. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mathomo ma gũthaitĩra ciana kumana na mĩtino no marakinyĩrĩrio kũrĩ aciari. O nĩ kumana na mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoraga ciana cia thukuru makĩria rĩrĩa ciahinga na nĩ mĩtino ĩrĩa nĩ hamwe na kũgwa njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ. Mũcingo wa mohoro werekeirie Zakari Kamau wa Njuguna kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo magĩtanywo kũhũndũka mĩciĩ mahinda ma rũtha. Aciari nĩ marorio gwĩkĩrĩra ũthaitĩri wa ciana nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa nĩ hamwe na ĩrĩa ihanĩkaga rĩrĩa ciana cirathambĩra njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ. Ũyũ haha MCA wa Gĩtarũ Kabete Njini Thogori na ũhoro makĩria kũrĩa arendekithia gwĩkĩrĩrwo gwa gĩkĩro kĩa arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũhonokania nĩo divers na kũirigwo kwa ndemu ici arĩ ta ĩmwe ya mĩtaratara ya ũthaitĩri. Nĩ tũrĩ damu ya harĩa Rũngĩrĩ damu na nĩ koretwo twanaruta andũ aingĩ mũno hau matetwo mangĩ makagwa hau na ũndũ ũrĩa ingĩandĩkithia nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩna njũĩ na demu nĩ wega kũiriga. Ta rĩu gitũ nĩ twairigire kĩa Rũngĩrĩ na nĩ wega gũthiĩ tũirigĩte nĩgetha andũ matikagĩage na mĩtino rũĩ-inĩ tuona harĩa hangĩkorwo he risk tukageria ũrĩa tũngĩthondeka nĩgetha andũ matikagere hau tukagĩa na ndaraca. Ciana citũ imenyererwo ihinda ta rĩrĩ na inyuĩ ciana rĩrĩa mwainũka tigaga wera mũciari wathi ona mũndũ agĩthiĩ akwĩre mũgatubĩre ambe wĩrore ndũgathi gũkorwo wagĩra mũtino wa ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ ũhoro wa gũthomithia andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa tuona andũ magwa rũĩ kana magwa ndemu nĩ gũkoragwo gũtarĩ na diver aingĩ ũkona tũreterera mũno nĩgetha mũndũ ũcio ũkĩarutwo tondũ tũtirĩ na andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio. O tũkĩmũrĩka ndeto ĩno thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩratanywo gũthundũra tabarĩra cia kũguna mũingĩ ndemu-inĩ ya Tigoni ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya mũro andũ makĩrutĩra muoyo ho ta ũrĩa MCA wa itũra rĩrĩ Patrick Ngaruiya aratarĩria. Handũ haikaragio guo he indo tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo eco tourism tũgũre boti anake aitũ magokaga hau magatega mũthenya wa Sunday ciana igoka igathiĩ na boat riding na gũgĩe na andũ megũkĩendia snacks hau nĩgetha ona andũ arĩa marenda gũka kwĩikia rĩ magatuĩka deterred magatuĩka scared tondũ hau nĩ arĩkoragwo na andũ throughout ũtukũ na mũthenya. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Acio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro tidia mwaki njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Yes, Kirumba. Umetoka Murang'a County. Gĩgwitũ nĩ metumi.
Digina maguru. Ni kigumo. Digina maguru kana. Ni metumi digi maguru. Metumi digi maguru. MC wakwa nĩ tũrenda gwetha rĩ. Tuigue is VP o. Mwĩra wa kirime gũka wĩigua kana nĩ ũmũĩ. No gũtikire na ũru. Gũti umĩte kũ. Kenya no gũkorwo na ũru. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Tea Master. Yes, baby tea. Nĩ madukomaga. Yeah. No anyita mo MC mo mwangi wako tuweka dismantle tuigue kanena dismantle roko. Stacy, you're sleeping on your job. Hello, good morning. Yes, habari asubuhi. Tuko salama sana mheshimiwa. Ndiye jetagwo Tea Master. Okay. Na twina baby tea haha. Waraka meme. Guku gwa kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ hega gukoretwo ndauma ndiye mitambo-inĩ thaa ici. Ndukahe ngoro thĩna. Kwero atia mheshimiwa Mwangi. Ndiraga ũru. Ngai nĩ akũmenyereire. Yamenyereire tweet irahutio. Nĩ waratuĩka dismantled tondũ kana no ũrenda gũtuĩka dismantled we ũrabangĩte kaĩ ũracogothete mũtumia ũrĩa ũngĩ. Ona ndiraria ũhoro wa mũndũ. Tondũ rĩu ithuĩ tũrarĩ gũthoma kanitha kawaida. Ithuĩ tũtiendaga ndeto atĩ cia kũigua twendaga tũkaigua from horse's mouth. Nĩ mũndũ no ige it was not me ti niĩ tũrenda kũigua rĩu we nĩwe mheshimiwa Mwangi. Nĩ niĩ Mwangi wa M-Pesa ndagĩtarĩ. Oya wĩ ndagĩtarĩ. Ndũngiuga wĩ ndagĩtarĩ. Ngai for sure. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ rakwa nĩ gũthondeka andũ no harĩa ndonire nyambe ndeithie andũ ondi ya Jehova ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ kũ? Njĩkĩte pharmacy. Oh my God. Jesus. Wathomeire kũ pharmacy? Ndathomeire Nairobi University. You're kidding me. Aca ndingĩtĩkĩra. Koguo mwathoma na babu wino kana warĩ thutha kana mbere? Warĩ mbere. We warĩ babu warĩ mbere? Arĩ mbere. Koguo mwathomire na akĩnyita? Akĩnyita na Dr. Gigi na arĩa angĩ. Oh my God, you're a doctor by profession. I am so sorry. Kage kenge ya psychology rĩu niĩ kũndiru na arĩa makĩhana ta makĩrekia kidogo. Nĩ ũkũhota kũndiru na mũndũ wĩna kĩongo kĩũru. Na ndĩrona ta twĩna rĩu kidogo thaa ici. Rĩu thĩna wakwa ndiekire ya psychology ndiekire ya kĩrĩu no twage kũndiru nĩkĩo ndĩraigua wĩ very calm. Hiya, that's very good. By the way, congratulations. Rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũkĩtuĩka MCA wa ward ĩrĩkũ? Ward ya Ngĩnda ĩ Maragwa constituency. Wĩ Maragwa. Ngĩnda kũrĩa gũkoragwo na Ngĩnda Girls. Kũrĩa Ngĩnda Girls. In fact Ngĩnda Girls witũ nĩ na hau thutha. Kwĩtagwo kwao? Kwa nyina wa Mwangi kana gwa Kamau wa Fernandi. Na wewe wĩna mũtumia? Na twana twĩrĩ. Ima twana tũngai kai no tũtikĩrĩ tũrakĩmenya ũhoro wa gũkĩrumwo mĩtambo-inĩ ma akĩmaramenya ũhoro wa social media. No mũtumia nĩ arakĩmenya. Ũcio nĩ aramenyirio roho wai. No na akĩmenya ndũĩ nĩ ũkĩrĩ na mũndũ agakĩmenya tigana na andũ agakĩmenya mũndũ nĩ mũthuri andũ nĩ marwarire. Na angĩkorwo wĩkĩte psychology we nĩ ndakũrutĩra ngũbia. Now tell me kũrathire atĩ nĩgetha mũkinyanie nĩ ũgũtuĩka dismantled ta tũhĩ tũu twaku tondũ ndecire wĩna tũhĩ. Ndĩna kahĩ kamwe na kairĩtu. Ndagĩtarĩ witũ rĩu kũrathire atĩ mũkinyanie hau na my sister. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa kũrĩa tũrarĩ kanitha wa Idi. Kũndũ gũgwĩtwo Kondi Kahuro. Yes. Na tũragĩthoma kawaida. Mũhunjia akĩrĩkia tũrakĩheo kanya tũkĩgeithia andũ.
Riu nie ndakirugama ndirakiugire mbeca ici ciragura mboco na kä ici irathikĩheanagwo gũkũ rĩ. Na thutha ũyũ anga matirarehe mboco ndĩraigua maramũhe kuma 200 nginya 1000. Ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ gĩa gĩthomo. Gĩkabu-inĩ gĩa onokorwo cikũrĩha next term na term ya January. It's a lot of money. Aciari no megũkena. Ndĩracoka ndĩraigua ũhoro wa kĩharo gĩa Gakoigo. Tondũ kĩharo gĩa Gakoigo nĩkĩo kĩrarĩ gĩakwo. Kĩratwarwo kũrĩa Mũmbi. Mũmbi ĩkũ? Mũmbi nĩ taũni. Mũmbi ĩ Mũrang'a taũni na hau kĩanda. Mũmbi Girls nĩ hau thutha wa Mũmbi Girls. Yes. Na reason nĩ kĩharo gĩa Gakoigo nĩkĩo kĩnene mũno Mũrang'a county. Kĩrĩa kĩrathire nĩ ĩka 9 gĩa Gakoigo. No karĩa karathire gwakwo kũrĩa Mũrang'a nĩ taga 50 by 100. Nĩ Karung'o. Nĩ Karung'o. Na ũcio nĩguo wĩra waku nĩwe tondũ wĩna democracy na wĩ mũtongoria. Rĩu thĩna ũrakiumirie ũhoro wa kuga mbeca cia mboco ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ gĩa gĩthomo. No mboco itakĩrĩ cia mũndũ iti cia Wanjikũ na nĩ mbia cia mũingĩ. Nĩ mbia cia mũingĩ. Hau nĩho kiugo mboco nĩkĩo kĩrarehire problem. Nĩkĩo kĩrarehire thĩna. Rĩu ũrahũrĩrwo. Rĩu ndĩrahũrĩrwo gathimũ. Na ndĩrakĩrwo nĩ rekondi ndwarĩre cũcũ nĩ ngũthiĩ gwa cũcũ ũmũthĩ. Rĩu no ũcio ũrakũhũrĩra tondũ no wega tũigue tũtige gũkũ speculate atĩ ũyũ nĩ mũgambo. Ndĩrahũrĩrwo nĩ Mheshimiwa Betty Maina. Na thimũ yake direct. Ngai na rĩu arakĩnjĩra rĩu nĩ ngũgĩthiĩ gwa cũcũ ũmũthĩ nĩ ngũmũtwarĩra ndĩrathire borithi. Rĩu we ũroire kawaida. Woya arakwĩra atĩa? Rĩu aranjĩrire reke ngwĩre Mheshimiwa Mwangi no kĩaria ũhoro wa mboco ndũkangweta no gũti handũ ndĩramũgwetete. Toko mũni agĩcenjirie rĩtwa na ndikĩũĩ. Agĩtwo mboco. Arakĩnjĩra rĩu ũkĩmenye waria ũhoro wa mboco rĩngĩ. Niĩ ndihara Mheshimiwa wa Maua. Niĩ ngũkũmudismantle. Waigua kĩhĩ gĩkĩ mĩario ta ĩyo. Oh, but you're very humble. Koguo rĩu ũguo nĩguo harakinyire. Na we ndũnacokia. Ndingĩcokia ko ngĩcokia nĩ ndũngĩmenya mũndũ arĩ mũrwaru. Akigwo niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. No ũkĩarĩrio nĩ mũndũ kĩmenye ahota gũkorwo mũrwaru akĩambia thiĩ agathimwo thibitarĩ. Ni tsoke rĩu angĩhatindĩkanwo naho. Wow. Nĩndakũherera ndĩta mũtumia nĩtũheraga. Nĩtũhiũkaga mũno nĩndakũherera ndĩta mũtumia. Nĩ ngatho no rĩu kĩharo gĩa Gakoigo rĩ. Nĩkĩo kĩahĩtũkĩtio gwakwo. Kĩharo rĩu no ũrarogirie horo ũyũ nĩ gavana kana no? Aca ti gavana twacirĩte nake na tũgakĩhengere thirikari nene. Rĩu ũhoro ũcio aragwĩta hau ndũngĩmenya kana nĩo maragũthirwo ngundi ya nda tondũ no ameru. Ndũngĩmenya nĩ atĩ hathire. Kĩrarũgio. Kĩrarũgio kĩrathiĩ na kũrĩa south na kũrĩa north. Oh my. No tukiri oho Ngai akiri oho Ngai no tuhe rĩera no tuhe muoyo. Nĩ inyuĩ mũracokire gũthiĩ kũhingĩrĩrio na kũrĩa mũrahũragwo kĩrĩa tear gas. Niĩ ndĩrarĩ njũragwo ira. Ngai ndangĩtĩkĩra ũrakĩrĩ na maũndũ ngari ĩrĩa turarĩ irahũrirwo rithathi 14. Oh no. Tũrakomete kũu rungu ta mĩanga. Oh no. Koguo nĩ Ngai ũraregire na ithuĩ rithathi iragũthagwo ikaingĩra kũu ũguo. Iratuonete ũru mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũrahũrwo rithathi nĩkĩ? Maigire ngatũtikwaria ngatũtigwĩka atĩ gũti mũndũ tũrarĩirie. Marokirio na bunjo ciao. Marambia gũgũtha rithathi gũikia tear gas. Nĩ mũramenya no ũragĩtũmanĩte? Twĩna fununu no twae kwaria on air. No twĩna kaũndũ tũrakĩmenya. Tukiro na intelligence itu. Intelligence yanyu ni watho wa igũrũ mũno kana no watho wa kũu kwanyu mũrĩano wa constituency? Nĩ mũrĩano wa constituency. Koguo no mũndũ wa kũu county? No andũ wa gũkũ county. Koguo na tindetwo atĩ ciena na gũkũ thirikari atĩ ya Kanja, DP na gũkũ rũgongo minister ti horo ũkinyĩte na gũkũ rũgongo nĩ kũu nĩ kĩrĩa nĩ Mũrang'a county. No makoma mahetwo hinya kuma rũgongo tondũ tear gas irakĩrekagio na ndege kuma igũrũ Haya. Koguo no turagĩka upelelezi na ithuĩ kidogo kidogo. Tear gas irarekagio na ndege. Ngai. Turagunirwo. Aya tũraibire ngari tũragunirwo nĩ njĩra cia Bacadi. Ngai nĩ akũmũgitĩra. Tondũ Ngai nĩ araugĩte ndũgakua rũcio ira ona rũcio no mũthĩ ũgakua gĩaku gĩakinyana nĩ ithuothe tondũ njĩra no ĩyo. No nyende andũ mamenye atĩrĩrĩ.
Mundu wothe uri thirikari kana na support thirikari ri. Ni thu yake. Tono mundu ucio no aragiria githomo. Tondu na support ciana itigathome. Aga support tutikaheo mbeca cia githomo. Mbeca cia thibitari. Aga support maria undu maria mangi mana sabotage na aga support ciana citu kuragwo. Koguo mundu wothe ara support thirikari andu mabati kumamaki na mamenye icio ni thu ciao. Na despite ira gugathie 2027 guti mundu bati gukorwa gicokio giteini. Mundu wothe ara support thirikari abati gukorwo nja. Nginya abati gukorwo akinyetwo nja agathi kundu kunene muno. Na iguru ria maundu macio mothe gutire mundu bati gukwe ni undu wa githurano tondu tikio kia mbere na tikia muico. Tikio kia muico na gutibati guitwo thakame. Gutibati guitwo thakame. Na andu mena freedom ya expression, freedom ya speech, mena freedom ya maundu maundu mothe maria mega tondu kwarĩria andu ri ni kukirie ta wia nesi guti mundu urahura. Aca gutire mundu urahura. Kweneitia andu gutire mundu urathie guikiria mahiga. Na ni wega kuhingura andu maitho tondu thirikari ino tire yari ku hindi ya Moi. Andu mabati kwaririo na gwikirwo kindu gitwo civic education makamenyaga uria kurari. Andu metuire matua. Andu matua ma uria mekwenda no ti guboco mathi makanyue guboco mekie maundu maria matarenda. Thengio muno ndagitari. Mutumia waku etagwo ate nigetha tumugeithie na tumuhurire karwimbo. Etagwo Kezia ni ndagitari onake. Oh nice. Ucio nake na understanding. Kezia u? Etagwo Ruth Kezia Duta. Ruth Kezia. Akoragwo thibitari ku? Mwana wa Kangema. Oh Kangema. Wow. Na ugigeithie twana twaku? Nikumageithia kihi ni kinene gice makahinga Wednesday. Oh wewe ni wewe na kihi. Ni ndina kihi ni kinene ni. Oh no. Ngai akurathime muno mweci mwa wangi ndariria ngoka Murang'a ni ngakugurira gakuku haria hetagwo Midland. Midway. No ruka ndukaga gukira rifae ni gutire mundu wothe muciare mwana wa mwanake. A boy child. Boy child. Akoragwo ari kihi kia nyina. Noguo. Itho kinye miaka 40 kana miaka 100 kana miaka 100. No kihi kia mamwa. No ti kihi kia mundu ungi. No ti kihi kia mundu. Ona mutumia waku ndangigwita oguo. Aca ni ndi kihi kia mami. Ima. Na aria angi anene na aria angi othe. Uti mundu ta kihi kia mamu wao. Ukwenda tukuhore rwimbo ruriku mwecimiwa? Ka John Demethio. Urathi Demethio na no igari thathi iratigirie hanyeni na marigo handu ambe hure rumwe rwa Ngai. Kagurukaga mwecimiwa nayo na tondu wikuo. Urahetirie rithathi hanyeni na marigo na wiku mwana wa Demethio Ngai urenda ruriku? Urirogo the caro scheme. Agarurira iguru. Ona we uri muito na wi ndagitari. The caro scheme kana ke hoya kuhoreria ngoro. No githie Grace no mane tumweterire Murang'a County. Ta njira atiriri. Urenda ruriku rwa scheme kana kuhure mundu iriri? Mundu iriri. No reke nguhure ruo kwendaga rwa John Demethio kwenda ruriku. Ona ru mundu iriri. Urahoro na tia gazi ya ndega na wewe witagie hau ati thio kiumaga. Aca. Reke twambe tuhure mundu iriri we. Thank you. God bless you. Utugeithanirie Ngĩnda. Na wire andu a Ngĩnda Kameme ni tumendete. Ona makwendete muno tona ndona to message tuingi muno turoka hau makijira. Na ni tutite athuri. Thank you. Iciugo icio tumetaga riria tutabati gukorwo twina guku na ni waiga wega ati andu othe athuri ni ici aciaria ona ti na guku barabara. And I want to thank you for your maturity. You're very mature. Uturugamirire mwena ucio tondu ithuothe tutingikihianana. Ngai akurathime. Ni ngatho. God bless you, doctor. Thank you muno muthenya mwega. Asante. Thank you. Asante. Okay, karibu. Hey, so calm. Very. Wow. Very calm. Ni ngai ngihe calmness iyo ndireciria no ndimirute ndimiendie. He's very calm. No igwa nginya guthoma. No muthomo. Ndagitari. Na psychology. Akita pharmacy. Rucio ni amenyerete kurumwo nginya ni customer cindwaru. Ni coka ruci ndaka. We ng'ombe no ratheca theca nyukwa ni mundu murwaru ri areha thi. Ndio ndatangigwita. Ni amenyerire. I think he is very calm and yeah. Give it up to him. Yeah, don't worry, sir. Don't worry, sir. Yeah, these things happen. When you choose a public office. He's as calm as these handsome men from Murang'a County. But this one might return if called. No. No. Yeah. I'm a gentleman. Yeah. Me, I'm a girl. What about me? Are you? Can I return? You're a fellow woman. Ngoma ciaka.
Kama mbaya. Gatonya will keep quiet. Yeah. Goni will keep quiet, you know he's polished. Yeah. Gaduke will return. Gaduke is another me. Bishop Ben. Maybe when he pray, he will return. Yes. Oh, you know. Man say more. Sabido. Me will wear one with you. Even for inside. We will be inside. We will wear one with you. Na domatike hiya na inelioba ni tofauti. Yes. Keto gitere na kigitere ana siasa ito the tondu riu ni othe. Aria maraigwa me matindeke na aria maratindekana. Kama ruga ndwa goda maronire kiria. Tia gasi kiuma na iguru. Kigira bebe. Ria maumerira tene matikamake. Kwa mothi matone jwe no hau bara kamukapi. Ndani ndaigwa ta horera ni tugucoka tumuthirie rwande methio tungiruona. Ndotigirira ne igua uria kwendaga kuigua. No muno horo cio wa atongoria gukorwo magithie mishamanio. Makahamurithio. Okay. Ona kwari umucamanio ungi ku county ya Murang'a tondu no kutia gasira kiriira na munini wa mutongoria wa bururi akiri ku gutiari na thagathaka icio utire kana na utire riana na kana na riana koguo horo cio ni ukwenda ororo na njira njega muno makiria ni tuguikiria ni njoni tukutenderia macio mawakiri itu magikinya ni magutunora kiwatho ni njui anytime they should be here no ni ndirenda kuriha biru igere na nyambe ngugeithie na ngucokerie ngatho ni gukorwo wi mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi guku Kenya na kurana Kenya ni ngukuigire biri ya kundu gugwitwo kwa NCBA no mbere yo no wega kuhe Joel Mushembe pole Mushembe wa Global Events. Pole sana our brother. Our brother and my good friend Joel Mushembe wa Global Events ni atigitwo ni baba wao John Mushembe wa Muga. Na muthuri ucio akahurukio muthenya wa Friday. This Friday. Na mathiko magakorwo kuria Mioro ACK Church. Iyo ni Mathioya. Mathioya constituency kuria Mioro kuria ni kwa Goni wa ni kwa Gathaiya Dennis. Yes. Gathaiya Dennis kwa Goni ndecire ni yego. Koguo mathiko magakorwo me kundu kuu kuhurukia John Mushembe wa Monga niwe ithe wa Joe Mushembe wa Global Events. Pole sana family yo Joel Mushembe and your family, pole ni sana gayekete wedi wake na ni akuhonia ngoro cianyu na rio the marashakaya tukamahe pole shitu. Very good. NCBA. Yes, fake ya NCBA na atora unetwikite digital. Marakumanyithia ati no hingura account ya fake ya NCBA imwe kwemwe kugerera thimu yaku na njira huthu ya narua urio hari uri kirwa fatara gwika no ku download app ya NCBA now. Itagwo NCBA now ucoke uhingure account yaku marauga gutire stress gutire gubanga raina gutire kuihuria formu wina app ya NCBA ni ukuhota ku deposit mbeca kuma M-Pesa kana bank transfer kuona ngombo cenginyagia milioni 1 ku invest thini wa fixed deposit na mutual funds kuriha bills ciaku gutuma mbeca na mangi maingi ningi no wike trade forex na wika maundu maingi muno wina app ino ya NCBA now me download kana ucere bengi yaku ya NCBA hakuhi nawe nigetha ukenere banking digital uhoro makiria no hure 0711 056 444 0711 056 444 kana wigira rwada-ini rwao ni ncbagroup.com ncbagroup.com magakwira NCBA go for it. Honorable Juju uwe na kuanga huku na Rofi ako mitamboni. Joram Gikomba. Mheshimiwa Grace ushuti mheshimiwa Grace Shege. Noni aregetweka mheshimiwa ni sister ya Sabina Shege. Yes. Ekore Texas. A very good morning mami. Asalimeke sana. Grace City mheshimiwa geitheka muno. Jose Arts. Doris wa dewaxing bahari ya ebe ya Moi Avenue araiga anereirie kameme. Yes, mudo wetwa Thiongo wa Uba. Right. Na mudo wetwa Agnes Mutungu. Jesse ako mitamboni. Wabogo wa High Res Audio. Mudo wetwa Zakare wa Johi wa Uba. Father Musa ako mitamboni. Grace wa Samira Mobiles. Hata Father Musa akisalimika, Father Morira pia asalimikia hapo. Mafadha wote. Father wa Mogoda. Father Mbuyu. Wote. Wasalimikia hapo. MC Degenya emetaboine. Lydia Mwangi. Na ndirenda ojera shige thukuru yo ogwetwo Nairobi Women's Hospital College. Yes, Nairobi Women's Hospital College. Ni maragwita wewe
wĩkĩtie form 4 na nĩwenda gũthomera kothi cia ũrigitani. Nairobi Women's Hospital College nĩ college ya gĩkĩro kĩa igũrũ na mena kothi ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, na kothi nyingĩ nginya counseling psychology. Na marakwĩra kwĩyandĩkithia diploma na certificate ũrabatara gũcerera rũrenda-inĩ rwao nĩruo nwh.co.ke kana ũhũre na beno 0708 287474 0708 287474 waranĩrie na the Nairobi Women's Hospital College. Right, na wageithio ni Agi Muthoni. Muchungu wa Isuzu. Yes. Unajua ni wa Isuzu. Wa Isuzu. Elena Gashomo. Mũndũ ũgĩtwo Karis Muhudumu. Vincent atũthigaririe Cruise na nĩ wa kũrĩa Gatundu ga South. Peter Kenyita. Mheshimiwa Mwenje. Amekusalimia sana. Mwenje asalimike sasa basi mpaka Major Dong. Major Dong hapo. Na geri yake yote. Hata Mheshimiwa Faith Wairi muno wa kũrĩa gwitũ. Mheshimiwa Women Rep wa kũrĩa gwitũ. Wasalimike sana. Ote wasalimike. Kareithi kũrĩa Shiga. Kũrĩa Shiga. Atogeithĩrie Winnie Rose. Jose Arts araiga kameme-inĩ. No igwe Kenyita nĩ akũgeithia. Kenyita nĩ ndageithĩka mũno. Atiriri. Atiriri. Wagwetera Kenyita. Ndarikana maũndũ marahanire weekend. Mheshimiwa Juju nĩendete cai mũno na tondũ nĩ nginya Kenyita arenda cai wa andũ othe. We Juju wewe. Na usalimie best yako Sakaja. Sakaja asalimike. Mwambie Nairobi si kutheke. Haya twende. Sasa niko na swali. Samido nĩ aragĩũkire. Haya. Nĩndatigĩrĩire ngiuga nĩ egũkorwo kuo. Kũrĩa Embassy Bistro. Na ngeigua nĩ gwathirwo mũno. Gwokĩtwo mũno. I don't know anything more than that. Congratulations Samido. Samido etereirwo. It was full like this. Nĩ Ngai angĩkũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Samido agĩũkĩra na agĩkĩambia kũina. Akĩrĩkithia nyĩmbo mũcibi. Akinyĩrĩra rwĩmbo rũrũ rwa mami-rĩ. He rwĩmbo rũinagĩrwo maitũ. Maitũ witũ ndigagwĩta rĩtwa. Na ndigagũtengũra. Ndĩgwĩtaga Kioni wa Nyeneire. Me hau-rĩ Kenyita-rĩ. Metha ĩrĩa maikarĩte-rĩ. Metha ĩrĩa maikarĩte maena Shaban MCA Sarin. Maikarĩte kũ? Na kademu keho getagwo Karuce gake ikiuno akona kerũ. Kendete kũrĩa mũcere mũno. Na Zugu ka Afrika arĩ handũ harĩkũ? Kenyita-rĩ matikarĩte harĩa no gũthũka mekate. Karuce gake ikiu-rĩ gagĩũkĩra. Gagĩũkĩra gakĩambia gwĩka atĩa? Gũthũka. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Killers.
Jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Jumamosi mweri August. Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Dangote Festival Tony Young kuria Ashaki Gardens Royal Kimbo kurigania na Spa Mall. Dangote Festival ekarigithio ni Salibian with the Kawa Jade, Joyce Wamama, Joy Wamasharia, Mo Simon, MC ne MC Getoero na Bote Joe. Kuingira ne advance ticket 1000, get in ne 1500. No ogore tikiti waku kuhitokira *672*66# Dangote Festival Ashaki Gardens Royal Joe to chase. Fegi ya KCB manyitanire na Kameme FM, Kameme TV ne makuharirie road show mwaki magikurehera ndeto makiria ciege KCB Mavuno Tea Loans. Jumatatu tariki 28 magatwikania Remuru, Githunguri, Kagwe, Gakoe, Kamwagi, Matara, Kiarotara marekerie Gatura. Wakere tariki 29 ni kwambiriria Dakaini, Kangari, Githumu, Gakoyo, Ikombe, Kahuro marekerie Kangima. Wagatatu tariki 30 ni Kiriaini, Shiga, Uthaya, Mukuruaini, Karatina, Gikororo, Mathia, Dima marekerie Kahuru. Ni ukeyumeria ucamania na timu ya KCB Mavuno Tea Loans magutaririe maige megie ngombo ici cia Mavuno Tea Loans. KCB, for people, for better. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio tirĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Ũngĩenda gũthoma gĩthomo kĩega kĩa university, ũhumbo thombe gũgũteithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kũndũ ti kũngĩ nĩ Zitech University. Zitech University nĩ maragwĩtĩra September intake. Nĩ marathomithia kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, education, business na hospitality. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩthomera Zitech University ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Right, ndĩrenda tũrehe biru cia kũhinga nĩgetha mawakiri aitũ makinya na nĩ njũĩ anytime they should be here. Thikũ ici nĩ maraiga tũtirĩũkaga hau mũgatwatha thaa iria tũgũkinya. No magũtũnora nĩ njũĩ kwĩna maũndũ matiganĩte tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria Stacy wa Digital nengera ciũria ciakwa nĩgetha ngwetere mũthikĩrĩria wakwa akorwo haha anorwo kĩwatho
na akinoragwo ke watho ri cia kĩnyita atia abotige tondu ni uroka ho political intolerance ndeto icio na sarcasm icio irari Murang'a county ni tugucirora especially cia kurathukirio na maundu matiganite ucio ni producer wakwa Abu free education ni tugutitiririe megie free education terrorism charges ni tukurora horo ucio na tucoke turore IBC mini polls maundu macio ni turoka kunorwo kiwatho ni mawakiri yes riu ri ndeto ici cia kinyita ina gacai tukinyita ni my friend riu ona ni my friend na gutire twehagirira kaende ona wathe ndonu tutiagirira gutire twehagirira cai nduri urata cai ni cai akorwo ndurenda tunywe cai waku ndukoime nyumba tutikaone na weheria kamera uragithia atia riuri matiagethire kuria embassy metarata sami arata sami ndo well done ya no arata itu riuri kenyita ri riu kenyita iko keigana we gikire 150 na githia gym igana ndiro ko keigana ndiro na nwe kenyita kiruaga na kiria ta kegi iko kihana yoko suna kenyita ri maikarite haria metha-ini haria iguru matikarite na kimu azunguka we wiko ne horera ni ndiroka riu ni ndiroka haria ndi we ni urorere thenema cinema basi tupe kama cinema haya kidogo tunamuona pale ukipenda zaidi Kenyita jamaa mwenyewe ni wa miramba mine ukipenda jamaa anapiga gym jamaa hata ukimwangalia vizuri hapendi kuvaa long sleeves akilewa chupa mbili anaweka mikono hivi hata mabounsa hawa muondo wangi makosa kwa ile meza tunamuona pale ukipenda zaidi Kalusi Kakirinyaga kama ndakomire haka ni kadengi tondu ingiari metha ya Kenyita ukiari hau tokira gwikira riu hau kama gwe twahonokire twina maina wale muru maina wale muru kumbuka kwa hii cinema starring alikuwa kue lakini kidogo akakuwa na jet lag akalala waliniita nimekozeka huyu ndiye uhoreria mbara kwa mara mingi lakini alikuwa amelala Kenyita dagirwa ndio kwa ile meza pia kulikuwa na Shalin ukipenda zaidi huyu ni wa kudhukio kule bado Murang'a Shaban alikuweko kwa hii meza ona Shalin ingia mulire wewe ndona tauje tetaga kware oka ojera nende gakwara babe na upande mwingine pia tunamuona jamaa anajiita Samuel Ileri huyu ni wale ambao wanajiita kwa supporting characters kwa movie Shaban ukipenda zaidi anatafuta kiti cha Roisa akakuingilia Zunguka Kim pia yeye alikuwa ndani ya cinema na Kalusi ketu kidogo Samido akashika pale gitaa akapiga wimbo ya kwanza wimbo ya pili kaza kumbia wazazi kidogo katika kuendelea katika kutumbuiza watu tunamuona mtu mmoja ndani ya watu akasema wanda Shalini niliwaambia ni wakudhukio akakerwa kwa hivyo by default hawezi sema wanda by default she can't kidogo akakerwa na akaanza kusema hapana haiwezi kuwa Kenyita akashuka kwa sina tabu Ireri akashuka kwa sina tabu akaenda kumpata
hata ukipenda Shalin, lakini kidogo akakutana na Kenyita. Nilikwambia Kenyita huwezi piga wanawake tena. Nakwambia huwezi piga mama bwana, hata kama ni drita. Mama amesema nini bwana? Baba, hapana bona msichana kwa uso. Huwezi bona. Kenyita kikashuka kwenye Sina Tabu, kikakuwekea soda na Shaban pia akanyemelea. Ireri akapatwa hapa kata. Zunguka akamchapa moja ya kichwa. Jamaa akazunguka. Akazunguka Embassy Bistro badala ya Afrika. Makosa. Olololo jaje. Ololo yaye. Na ikabaki watu waheshimiane. Ulikuwa wapi ukiangalia sinema? Asante sana. Nilikuwa pale kwa TikTok. Unajua Kenyita ni kama John Cena. Anakuinua na kuzungusha alafu anakuachilia chini. Alafu anaweka mkono hivi. I'm smiling. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708000999 oregi 0708000999. Top Care Lands, your trusted home for investment. We muciari wena mwana grade 9 Career Center ni marakumenyithia ati ni mahuthitie mutaratara wa guthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angithie kugerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njira huthu ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Kameme, Kameme, Right, thank you so much. Guku nigwa Kameme Kayuka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka njitagwo Baby Top. Tata Ojetereire njitagwo Tea Master. Tea Master ndukamake. Etagwo Tea Master. Etagwo Tea Master, eterire Tea Master aturehere mai mageni. Nam tugithi na mbere na gucanjamuka. Ndirona mundu uretwo Anita araiga ati tugeithie inugu ici ni tukuonete tiga tunginya wongerere ciugo icio ciina hau thutha
itari very good itari no reke mathie umuthi tondu riu kwina ageni matari agukaga umuthenya na ni matea maguta ta rucio matituhukaga arafu ndiui ni stress dima jajaga ona nijikite doctory. Thank you guys. Ukamekera school of law. Twekire UON back then. Kenyita has done psychology. Oh, really? Yeah, you told me. Yes. You told me. Yes. UON. Yes. Ni mundu ha ore twani toriga tugeithie inugu ici. Ega tutima tuagena. Obere ni gutwenda. Yes. Wakeriri. Okorwo hindi no atindikanite na kibaru arari gweteriri. Ni ngano iri kwa muratu hena mutire muratu geithia. Oh yeah. Wa gatatu tondu ni twikite psychology. Yes. Ni jikite rigo. Psychology school of law. And hospitality. Tugera yetuka understand athikiriria ito. Wabere ni makiri na makiri. He uracamukira Saudi. He uracamukira Lebanon. No matiriga kuria mari. He wa horera kuhora. Ni agucamukite ahorera na hakangema. He ngiru waguruka riu ria biu. Haria hetagwo ciaro. He riu ucamukite hani nona gucamuka mambia kubabo arabamburira Dubai na ni milioni makirie ma 30 angi maracamukira mai mahiu henge mena mai mahiu no mundu ewira tofauti pressure tofauti riu pressure point yake ya kwiruta stress ni haha aigua itetete wake ruba no gundire igwa ta nguikara wega akamita na mwaka igua wega na muriga rorio ndiramiruta Mombasa ndimitwara ginya South Africa ngagerere gitonga njohi cia mithabibu no go ici mungeithie akaigua gamba na ithuĩ nĩtũkorwo twetereire wetagwo punching bags. Yes. Sisi ma punching bags. Unadunyorosha tu. Serikali inatufinyiria. Ni kama ni sisi. Wewe mbona usemi Muthoni? Wewe ni kama umenunuliwa. Sema hakuna barabara. Sema hakuna dawa sijui wapi. Sema kuna accident sijui wapi. Sema haivanyi. Sema utusalimii. Sema. Ere une ithuĩ. Na ithuĩ Ngai agatuhe thick skin. Ya kuabsorb na shock absorber. Ari tuigua atari tugacai ka gelenti. Kwagira tuhorerete. Mbona una shout? Tumekusalimia Nwangare Hambo. Takushout. Tukishakusalimia sasa unatulia, tunasalimia mwingine. Na usijipake uchafu. Ukae na hapo chini Germany kwenye mko na France. Mwende mcheze na hapo. Anita Kamau. Bora msizime radio. Marara turona ithu we are going to dismantle you. It was not us. Ona magitwiraga ni turathamira Fagaga FM. Akinya group ri. Karibu ndatiga mikoro yo atia. Mboko ici itari ndiracindiri na Kenya benjigo. Ciahota gukorwo na kaundu kage gacai kage katiganire. Ciahota kuga kaundu kahituke. We appreciate you our fans. We love you. Tunawapenda vile mlivyo. Sana. Nyinyi sometimes tupendangi vile tulivyo. Mtwende huo. Ndio twana mutigado dismantle. Veronica Kimani. Kumbavu zangu Kelvin Kongo, Roger Wanyama. Huku ni Kameme FM ama ni Kameme TV. Hata Korolia FM. Mili. Veronica Nyakio. Nyinyi ni wetu Dubai tunawasikiza. Mesh Mathio. Osho ne Gitch Boy. Dubai. Tunawapenda Veronica Kimani, Jimmy Arrows, Gatheba Geithia ma. Miriam Wamboi sasa Miriam Wamboi. Na heo mwenda kuigwa Gatheba ke mugeithia, ukienda kuigwa BBT, uge Stacy Geithia ndo na muira wakirie gukinya. Mwageithia muno ni mundu gwitwo Jose Mwash, Mambo, Desh Mamake, Adrian, Josie Mofea, Grace Gathoni anasema we love you. We love you right back. Adasha Sonia raiga tuthake rwimbo It Wasn't Me. Rwashagi. It wasn't me na Gatheba ni akihurire thimu. It was you. Ready. 9. Niko class na earphones. Wewe Moyamboro. Toa kidogo usome kidogo alafu urudi mawakili wakifika. Muthoni wa Kenyanjua anasema I love your nails. Mine. Of course tisi yakwa. Some awesome nails. Yes. Some awesome nails. Nimepaka white polish. Alafu naekwa chrome. Zinakaa poa. Yeah, nili reduce nikasema na kana short nails. I've had the longest nails ever.
Wow. Njue kukunywa collagen ya Zinaka healthy. beautiful. Tomakona inedekira. Turero rucio no nginya turehere thenema ya It Wasn't Me. Wakiri ni erehe. Wakiri ni ona Dr. Adrian. Nikurete biru NCBA. NCBA no tole hari gets como community ati NCBA ni malta manyira matugete digital. Yumemwe. Kana Tumongerere mwe. Wikinye ruhonge ruothe rwa NCBA hakuhi nawe kana download app ya NCBA na umuthi kuma Play Store ya thimo yaku nigetha hote kuhingura account wi hari uri no stress no queues no forms kana wikinye ruhonge rwa NCBA hakuhi nawe namba ya thimo ni 0711 056 444. Wathi duka-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe ukanyua cai kana ukagura macani ma Ellen Premium Tea sachet kuma ya 10 grams. Si ni 10 grams? Yes. Kuna no, 15 grams. Na ni 10 bob. Yes. 10 bob ndikurite muno. Ginger, tangawizi pure. Ni marakurehera hibiscus very soon, green tea na ni mako introduce tea bags. Na wenda kumenya maige megi macani maya okaigera ona supermarket ineta mwindi mweusi. Genesis Supermarket, Fair Supermarket, Ereto Fair Mart, Selfridges, kana Selfridges Supermarket, Buy Mall Supermarket, Better Deals Stores na kundu kungi kuingi nituguthi na mbere na gukuhe macio na mange maingi twarugia ithaa nituracokire na mwakiritu mehaha and recognizes the goodness of native ingredients.